Toyene kumana. Aya nokora nao iruta wero wa MC kuma 2011. Ona kana mbere we. Totokora nao na mundu gwitwo Jeremy Damaris na Mwangi Sakai. Ogo ndumie. Asi hapa akireo sawa. Haya, mwana ni agosho. Bwana asifiwe. Utikage ile kama mwana ni agosho. Amen. Hali twajitamu Ruben wa Ebeneza. Na nikorokete Jesu ni mwathani. Na nikihikaniti hali ndini wa mitapo ya TikTok. Tuitaga the Ebenezer's family. Na nikwenda hali tutaweza na wewe. Mokea. Haya. Hali tutaweza na wewe moke nigetha. Ila tumuonie. Wapere ni kwira mundu wothe urenda gwaka. Mundu wothe urenda gwaka ni kwenda gukwira akana kambuni na Elgon Towers. Na njoke nguririkania ati Elgon Towers irakira mundu wewe na mbeca na unirenda gwaka, unirenda gwakirwo ni andu aria moyo uhoro wothe wa gwaka. Wake na idwe na njoke ngwire onawe an kinyungu. Aiko ni wakite nyumba gakinya hano na nigwa nduhota kurikia gwaka. Uke twaranirie tugutume handu na ni guteithie kuhota kurikia nyumba yako. Koguo ni watu wira. Thank you muno. Koguo ni kwenda kumwira na gitio kiingi through our director Gishina ni akoretwo hamwe na ithuĩ na ni akoretwo agĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene. Na ithuĩ twĩ ta Ebenezer's family, ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Yeah, she's a teacher. Na ithuĩ twĩtaga the Ebenezer's family thĩinĩ wa TikTok. Na ithuĩ nĩ ithuĩ ambassadors Elgon Towers together with our sister there and many more others. Koguo tukuga Ngai wa mwathani apenda gwĩka wega kwa na Gishina. Na thina apenda gũkwaragĩria mĩhaka. Ona Gishina twamenyanĩte orire ndokire Nairobi ũguo. Koguo tene mũno Gĩkũyũ. Koguo Ngai wa mwathani apenda gũtũrathima na gũtuĩka wega. Thank you. Tuhurire kambuni no ruhiru wega. Na ito wega njigwe director uria kuga. No madam uria ri ni angiari uka haha. Muthaka ni mali safi. Wega. Koguo Josiano Elgon Towers twakagira manyumba. Ndio gĩtonga gĩakwa tũtũtahĩra nao. Gishina bado tukomaa kanitha ĩmwe na turutithanagia wĩra kũndũ kũmwe ti mũndũ mũru nĩkĩo twĩyumĩria ũtuĩke tũmũcamba. Wow, ngina thengia raugira na haha. Andu aria thaka ndimenyaga nĩ kĩmataragia mũno. Uka haha. Angĩkorwo au matiragũtambũra. Na ithuĩ atanokĩra. Uka haha nĩ ũndũ wa mbica ĩno. Uka haha. Ĩni, gwetwo andũ a kambuni arega gũkĩra koguo nĩ mũhĩtia. Ĩni, uka haha waru ĩno. Kuja hapa. Uka haha waru ĩno. Oya tabaru ĩno. No ngũcikweka. No ngũgwĩka. Uka kuhĩrĩria haha tiga gũikara kũnene. Ndĩrenda mbica ĩno ya andũ aya ĩhũrwo wega tondũ nĩ andũ marutaga wĩra hamwe. Marutaga wĩra hamwe thi hau gatagatĩ, thi gatagatĩ kao. One hau. Ũkaka ibere nĩgetha mũiganane nake. Mbica teno nĩ njega ya kĩririkano tondũ nĩ njũi kambuni ĩno nĩ gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩno mbica ĩno nĩ njega ya ũgakoragwo na wĩra. Magĩaka manyũmba ta maya manene makoroba manene. Gĩcina rĩu ithuĩ director ti kwandĩkwo twandĩkĩtwo. Director mũndũ andũ arĩa ambĩrĩirie nao rĩ nĩ wathiaga akĩnenehagia. Ti akĩarehaga erũ. Ona gwakwa nĩguo njĩkaga. O arĩa mararĩho ndarehe mũndũ mwerũ ũcio ũngĩ akambambatĩra. Ũguo nĩguo njĩkaga. Tondũ andũ acio nĩ umĩte nao kuma harĩa thĩ. Kwanja mbere no nyonaga ĩkĩenderera kũrĩa ĩna kĩngariguo ũrĩa na ũrĩa njũĩ kani. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra wa wĩra wa thikũ. Hai. Nĩ ũngĩkĩrĩa. Ũngĩhana kana nĩ kĩnyũngũ kana cigũ. Kana cigũ. Ũngĩhana cigũ gei. Mũingĩ kĩndũ. Hau tiaga. O no director na nĩ kwenda tu ageithanie na ndiaga kaũndũ angiuga. O mabe mageithanie. Sawa. Kĩgeithanie. Salimiana. The teacher. Mwalimu aragia na coka no rĩu mũthĩ gũkĩaria na iga. Ithania.
kana karia twetereire karia twetereire wow, thank you. Yo hena mundu ngi no waru no taritio ka waru no we no mundu ri ukimaniriria muno tondu we ungeria ndeto ciao mari ngai moya nyamu no wega na njira igwete oga mai mbuto moya kristo no na njira yagirire abradabazida wa Elgon Towers twagaga manyumba na nyumba woka ofisi itu gutirawakania bora wina handu ha gwaka no gitura ningi nduri ndoto gutuga handu na njira nguhi muhuko ti muikaru wega na ni urenda gwaka wiriti ogeko na ningi no ngorwo tari na handu ha gwaka uture ndugi tutithiri guthi kurora handu haria hega tugiaka ithu ta Elgon Towers timuthi tukurore wega ogoro handu hau ni haingiragia mai tugakwira haha tiga ti hega koguo ni muthimagira mundu ni mundu witwo wa Chris muthuri uyu na mumenya thaisi ndamenya mwanake na joka kasi boisi na mumenya miaka mingi piu na ke amenye miaka mingi piu na muthuri uyu ndimoi from scratch ndoro iba scratch ndimoi ari mundu uthiite na level from this level to another niguo koguo ni mundu tungihoka agwakire nyumba wega irike na mutikorania kiuria twanona nyumba ciakitwo na ugakora nyumba yo kwa ihinda ni thirikari ni ogaiga nyumba yo yakitwo no igiririki muthuri uyu ndangigwakira nyumba ugoka kiuria kana kambuni ino ndingigwakira nyumba Elgon Towers ugoka kiuria undu ungi wa mwisho biu ugo na njira kuhini mahuthagira process iria fati ya thirikari ya thirikari na ni manageri na njira iria yagirire undu ungi no ukorwo nduri na woni waku wa nyumba ukorwo nduri na idea ya kiri urenda gwaka kambuni ino igagucorera nyumba kuringana na uria ukwenda wina mundu ugaga ni ngwenda nyumba yaku uria Papo thuri kathie kuhuruka kou kambuni ino ni megugwaki o nyumba o iria tu ungiyarika ni ukamienda mwisho so njuge namba itu ya thimu ni 0722 998 693 yo ndio namba ya kambuni ndio namba itu no ngira ni turi na page etagwo Elgon Towers. Ugithini no page yako ni ukora gimagathirire. Ugithini nenda-ini cia Elgon Towers ni ugukora tugigathirire. Hatari kugathiriria nginya gwaka. Na nyongerere ciugo icio hau. Andu aya oguo igua ithuĩ ta aini aingi ni maratuteithĩrĩria ithuĩ aini kugia na handu haitu kana hihi mundu ra wina handu hake kugia na nyumba tondu ni andu turonete magikora from scratch ni andu mareka uthuthuria na njira njega makona kiria kiu ni kiega ndugoka gutharithio nyumba iyo magacoka magathi gwa thirikari marwa maria mabatie kuoyo nigetha nyumba yako magekaguo makamenya muthako uria batie kuhuthirwo na ihiga riria batie kuhuthirwo hau nigetha nyumba yaku igakorwo ĩ njega na wina wĩigĩrĩrĩki mwega koguo nikio turamatangatha waru ino tondu na ithuĩ tutikwenda gũgacaya ũgĩũka kuuga nĩ ndonire Daudi wa Chris na waru ino makigathĩrĩria kambuni ĩno no ndĩarĩ yama tũramĩgathĩrĩria tondu nĩ tũmenyete nĩ yama na nĩ ĩrutaga wĩra mwega thank you Ngai wa mwega mũrathime director aragia na mũhuko hũrai director rũhĩ wega thiĩ hau he timu yaku warĩrie hau mbere one hau iniarĩri hau niguo we muini ndugathiĩ tondu nĩ ini tũraina thaa ici uciende number 2 architectural design tugucora nyumba uria arenda gwakwo. Number 3 structural design tugucora chuma
inawashuma structural engineering. And then mpeka kitu kitako general repairs and renovations. Tuwe kwa na nyumba nenda kwa nenda gucenjio nayo nenda kwa maundu macio mangi mothe ituika maundu ma repairs kundu gutiganite. On top of that, ika kitu kitako bills of quantities. Bills of quantities ni gutara mathabu ma kumenya building yo urenda ĩgwa kũna mbeca cigana. Ũngĩkorwo nĩ wenda gwaka in phases, ndwenda gwaka nyũmba yothe kwĩna mbeca njiganu, tũgũteithagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo advice and consultation services, ũkahota gwaka pole pole tondũ maũndũ maku wĩiganĩte. Rĩu macio mamwe maũndũ marĩa twĩkaga twĩ Elgon Towers. Thank you. Nĩtiguo warĩkia ũngĩenda gũtũkora rĩrĩa ũtwenda online no twende Facebook, ũthiĩ Facebook ũkore Elgon Towers Construction Limited, and then ũtũfollow tondũ tũkoragwo twĩ live 24/7. Koguo ũngĩenda kuona ũrĩa tũtaragĩria ũrĩa tũreka na thaa ici twĩ live, koguo tũkoragwo twĩ live na TikTok nĩ ũgũtuona na Instagram na YouTube. Koguo twĩguo tũrĩ othe twĩ Elgon Towers Construction. haya thank you hau hake twarie na ciĩko coka mondo rĩu cukuĩte nĩ ũyũ kana nĩ we sawa na mũndũ acokage hake uga nĩ korigi ũcio ũngĩ uga nĩ korigi koguo ũgũsupport korigi atĩa haha rĩu haha nĩ hena cia boss na korigi coka mondo baba gitu ũrai director Rũhĩ wega director wi kana ici ti cia mũcara gĩci ti cia mũcara ici nĩ kũheo free nĩ ikũmi ũrai director Rũhĩ wega tondũ nĩ ya kũhe ciringi 10,000 kĩria mbeca ciaku rĩu icio rĩu nĩ cia kambuni rĩu nĩ ciaku ta director nĩ ciaku ta director nĩguo nĩguo aikĩrĩrie cigana nake ekũrĩa Rũraya akoretwo akĩrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini nake nĩ atwĩkĩrĩria ciringi 5,000 mũhũrĩre Rũhĩ wega citoma nĩ gwĩigire wakagirĩra wongereire ĩtambio ciringi 5,000 rĩu nĩ ciaku director rĩu nĩ wananengera cia kambuni rĩu nĩ ciaku nĩgetha yake makĩrute rĩu nĩ ciaku mũhũrĩre Rũhĩ wega nake ciake ta director ici ti cia kambuni Gĩcini rĩu ici nacio nĩ ciake ici nĩ cia director ciringi 5,000 tũmũhũrĩre Rũhĩ wega igĩrĩria mbeca ciaku director na ici ingĩ ciothe maũndũ makorwo me mega coka thimũ-inĩ reka makũmonererie coka thimũ-inĩ nĩ ciaku rĩu wĩingĩrĩrie ciaku tũrĩkie ũhoro ũcio tũke tũrĩkĩtie rĩu tũtigũtinda o haha atĩ tũgĩtia ndĩmwĩragĩra noyo kambuni ĩrĩa ĩngĩtũteithia ciringi 500 mũhũrĩre Rũhĩ wega mũhũrĩre Rũhĩ wega ĩno nĩ rwĩmbo rwĩ hau gaka nako nĩ ga kambuni yaku na nĩ twerwo biũ biũ kambuni-inĩ ndũrĩ na koke nengera ngiri mũhũrĩre Rũhĩ wega mũhũrĩre Rũhĩ wega nengera ngiri ĩyo ihenya tũrĩkĩtie reke ngũnyitĩre gaka nengera ngiri ĩyo nengera ngiri ĩyo nengera ngiri ĩyo nengera ngiri ĩyo ũrĩa director Rũhĩ wega tũma ndĩcione haha aya ngĩrehagai rehaga kairĩtu gathaka nĩguo njiguire ũgĩtwo nĩ Cikũ nĩ ongererwo ũka haha kuja hapa ũka watiga korigi waku haha imagine ndongerera ngiri kaĩ ndakĩrega ndũgĩke nyita ke nyita nengera 500 kuja hapa ũka agĩtiga korigi waku alafu na 500 ũka imwe family nyũngũ mwĩta mwĩ family ndoga mene ni mwĩ family ona nĩ rĩmwe nĩ thiaga kũndũ ngĩigua kũritũhire nĩ ngiri ayo nĩ yaku basi mũtumia yaku nĩkĩ agĩtigwo haha ũka gaka ũka mũthuri mũthuri wake jona tatũra nawe kĩakuha hawa mũrari tũrĩrwo nĩ thĩna ta bomu ni haha ona ndiraria aya o nĩ atũma ciringi ũka haha nĩ atũma ciringi ngiri rehe ngiri ya karamu we waruta ngiri rehe ya karamu mahũrĩre Rũhĩ wega no nĩwĩkĩrĩte kĩratũ kĩa goro ciringi 500 tũmũinie we ũka rũgama haha we ndũngĩnjono
ikago uguo nigetha gathie uguruka maandiko nigetha tuone balance right kure muna kwa kanagie pia kaika wagitiga thimu ciriki magana matano thank you balance kario sawa tumuhurire ruhiro wega uka nyone icio watuma ni mothe uratuma kaika kogea muthuri ni undu wa matai ukirogamenia aya kwa kuruta no aya kuruta ngiri iyo ya matano Siku atendera bet thank you Siku director ni atuongerera ngiri tumuhurire wega na ni tukurugama na inyui na njira njega haya DJ Asri turugame na